Arĩ mweri wa kana, arutwo nĩ mambĩrĩirie kũhinga thukuru thutha wa gũtiriha tamu ya mbere ya mwaka. No arutwo mwena wa Baringo ya rũgongo matirĩ maronania wendo wa kũheo rũtha makahurũke, makiuga marĩ na guoya kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo kuo cia icia mahiũ. Majority of our students come from these areas. About 200 students may not be able to go home because they come from places like Kagir, that the areas are inaccessible at the moment. So some students may not make. Makĩria ma bamĩrĩ 2700 nĩcio ciĩtharĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao. Arutwo aya makiuga matirĩ na ũma ona mainũka nĩ magũcemania na bamĩrĩ ici, ũndũ ũrĩa waya kũmatigana kĩagago. And many students have expressed anxiety because they don't know which homes they are going to. And many of them are requesting to remain in school because of that challenge. And also many parents are calling, asking that we retain the students because most of them are not at home. They have been displaced. Sasa huyu mtoto ambaye alikuwa secondary, amefungwa shule, alikuwa kwa boarding, mzazi hayuko nyumbani, wamefukuzwa nyumbani, hata mifuko haziko huko. Sasa katika ya hali, huyu mtoto ataenda wapi? County Commissioner DC, hakikisha pale kuna watoto ambao wamepaki shule, give that school an extra food. DC, sio nimekubalika? Asante sana. Start from today or tomorrow, weka chakula hapa kwa watoto ambao wanapaki hapa. Na kama kuna ya Sibilo, vile vile the same, pamoja na Lake Baringo huko. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Baringo nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ arutani anene rĩa gũkorwo magĩkirĩrĩria ciana ciothe iria itarĩ na gwa gũthiĩ rĩrĩ mũtaratara wa kũmethera ũteithio wa indo cia mahũthĩro wambĩrĩirie. Recommending strongly that serious disarmament be done in this across the banditry area. Serious disarmament is going to be undertaken by the government to ensure that we create normalcy. There are so many issues around this North Rift issue which have to be streamlined. Mbica ya arutwo aya ĩgĩcora hathara nene ĩrĩa ĩraumana na tharĩkĩra cia icia mahiũ. Arutwo arĩa mekora gatagatĩ-inĩ arĩo marahatĩrĩrĩka makĩria rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũrekereria mĩario ya kũhĩtana na ekinaĩ aya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.